Makaya ma arĩmi a majani maroneka ta matagũthiraga matĩra na mateta ma ica ikuhĩ harĩ nĩ megiĩ watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũramata ithurano cia atongoria ithĩi citiganĩte. Rĩu makiuga atĩ watho ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ kũgarũrwo nĩguo kũhe kanya ka ũtongoria ona kũrĩ arĩmi anini. Maugĩte atĩ mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũcũngĩrĩirie gũthurwo kwa atongoria matakinyanĩirie ikĩro, na ũguo makauga atĩ mũigana wa shares iria cithingatagwo nĩguo mũndũ athurwo cinyihio kuma 5,000 nginyagia 1,000 nĩguo kũhingũra mweke ũyũ makĩria. KTDA yarehire mawatho ma gũtũra madifendaga andũ arĩa anene arĩa mena mĩgũnda mĩnene nĩgetha matũre marĩa atongoria, tondũ na madirector mamwe nĩgetha mathurwo mathiaga kũhoya cai kwene nĩgetha aingĩrie akinyithie kiro iria cingĩtũma agathurwo. Ũguo ũhoro ũcio nĩgetha tũũgitĩre rĩ, nĩ twagire kũũcenjia watho ũcio, ũcenjio ũtige gwĩkĩrwo kiro, nĩ tondũ ũtongoria ũkoragwo hakiri-inĩ cia mũndũ, ndũkoragwo kiro-inĩ. Monthly money, mbeca cia mũico wa mweri ciongererwo, ona mini bonus money ũkĩra mbeca iria irekaga atĩ plus nĩ tũrakaĩra thirikari onayo ũhoro wa taxes twĩ hamwe, ũhoro wa magoti. Gĩtũmi nĩ kĩ? Magoti mangĩ increase, mangĩthiĩ thĩ, mũrĩmi noguo arĩteithĩka. Ihinda-inĩ rĩu arũgamĩrĩri aya nĩmendekithĩtie kũnyihio kwa ithabu rĩa arũgamĩrĩri a ithĩi kuma 7 nginyagia 3 na nĩguo mĩcara yao ĩrengwo na nuthu, gũkũ magĩtetia rũhonge rwa KTDA nĩ kwaga gũtetera mabataro mao, na angĩkorwo mendekithia mao matigũkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, arĩmi aya mehĩtĩte atĩ nĩmakũng'athĩria ithurano cia matukũ marĩa mokĩte na mahau thutha-inĩ. Ũrore director mbeca iria marĩhĩtwo rĩ, ũcoke ũrore aruti a wĩra rĩ, nĩ ũrona mbeca icio ciothe nĩ ta cirathiĩ kũrĩ aruti a wĩra, mũrĩmi agatunywo kĩ? Agatunyũkithio kĩhoto gĩake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kuga ũhoro wĩgiĩ thirikari kũrengaga igoti rĩa macani. Yarĩkia kũrenga igoti rĩa macani rĩ, ndĩhotaga kũrĩha gũka gũthondekera arĩmi a macani barabara ciao. Arĩmi nĩo methondekagĩra barabara ciao. Arĩmi a majani kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri makoretwo magĩteta nĩ maũndũ ngũrani, arĩ nĩ hamwe na marĩhi ma bonathi kũnyiha, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩoya nginyagia mwerekera wa kĩũteti. Matanya arĩ nĩ kũrĩkia na mĩtangĩko yao ikinye mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.